Rwĩta skiza yaku. Bas. Egire Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ĩ marui-inĩ ndatũire ngũthaithaga ũtahana ndioĩ wakirĩte ũnyonia wetereri ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie. Rũrũ rwĩtagwo mũkayo rũinĩtwo nĩ Gian Ndung'u na ndĩrenda Gian agĩtũhe rũgano rwake bazu tukorwo twĩkĩrĩte rwĩmbo rũta skiza. Nĩ wega kũnyitĩrĩra mũini rĩrĩa athiĩ studio na agakorwo he kĩndũ kĩega atũrehera. Ũguo nĩ kuga hĩndĩ ciothe ũrahũrĩrwo thimũ nĩ ndũgũ na arata hena skiza maraigua na to skiza oro ũguo, skiza ya rwĩmbo rwega. Gian, karibu sana ndani ya studio. Asante sana. Na thank you mũno nĩ gũka mũthikĩrĩria kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ rweta skiza yaku. Oya thimũ yaku na ihenya ngũtarĩrie mbere ya tũgeithĩtio nĩ Gian. Oya thimũ yaku, hihinya star 487 star 77 hash. Okay? Tacokera skiza ĩyo ya rwĩmbo rũu. Mũkayo. Yes. Star 487 star. Aha. Anita. Wega wega. 77 hash. Oh. Amũkĩre mũkayo ĩta Njata. skiza. Haya na Gĩkũyũ. Njata. Inya inyanya mũgwanja njata mũgwanja mũgwanja gataraca. Aciĩtagwo gataraca. Ĩĩ. Na Gĩkũyũ kĩega. Ĩĩ. Njata. Inya inyanya mũgwanja njata Ĩni. mũgwanja mũgwanja Aha. gataraca. Ũgĩthiĩ na mbere na kũmenya rũgano rwa Gian rĩ, korwo wĩna skiza yake, korwo ũkĩ-entertain na ona hamwe na kũũmĩrĩria marakũhũrĩra thimũ na rwĩmbo rũu very nice. Gian, karibu sana ndani ya Muoroto FM. Asante sana. Wana atĩa? Nĩ kwega mũno. Wakarĩndĩ na bazu. Yes. We nĩ tũĩ wĩtagwo Gian Ndung'u. No tũkũhe mweke rĩu nĩwe wĩtambũrũkia nĩwe wĩ gũkũ wĩgangare kabisa. Reke tũmenye Gian nũ, etagwo atĩa, aumĩte kũ, rũgano rwake ambĩrĩirie kũ, nĩguo akinye haha akinyĩte. Gũkũ gũciarwo nĩ nakũ, natharĩ kũrugũria rwĩmbo tũthiĩ tũthiĩte ũguo kũhikania. Rũgano rũu nĩ rũgũthiĩ na njĩra njega. Ikinya gwa ikinya. Hau ha gwĩka atĩrĩ nĩho kũrũga kidogo no kũu kũngĩ nĩ ũgũtũtarĩria. Ndangiuga no ngĩugere kũrugũria rwĩmbo. Yes. Karibu Gian. Tũrathiĩ rũrugũrio. Atĩ live kũndũ gwĩtagwo Facebook ya Muoroto FM ndĩrenda ũguthũke mwena ũcio ũkorwo ũkĩyonera interview ĩno ya Gian Ndung'u moja kwa moja. Thank you mũno. Ĩĩ. Na kĩhenja ume nja. Sasa. Mwambe mũcire igĩrĩ. Karibu Gian. Thank you mũno na ngeithie mũthikĩrĩria witũ wa Muoroto FM. Ngai amũrathime mũno na mũtikenyenyie mũtambo ũcio. Na thank you mũno mamu nĩ ũndũ wa kũnjĩta. Karibu sana my Thank you son. very much. Karibu sana. Yes. Nĩ ngoretwo ngĩũrio rũgano rwa Gian, ngerwo akarĩthi tũtĩre Gian, Gian arĩ rũgano very unique, rũgano rwake rũtikoretwo rwĩ rũhũthũ gũkinya haha. Niĩ ndirũĩ na hena mũndũ ũtarũĩ. Hau nĩ ũrĩa twambĩrĩria ũciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai. Gĩa 44. Aya wĩ Bontao. Ndĩ Bontao. No hĩndĩ ĩyo kĩarĩ kĩhanaga gĩcagi. Tondũ gwĩtagwo Kĩangisiri. Na Kĩangisiri ti gatũra kega. Tondũ gatũra kau nĩ karĩa gatũra karĩa waiguaga mũndũ atunyagwo nginya cumbĩ. Ũtũmĩtwo cumbĩ, ũgatunywo nginya cumbĩ. So kũu gũtiarĩ kwega ũguo, kwahanaga gĩcagi. Mũndũ ũraiya cumbĩ rĩ. So gwĩtagwo Kĩangisiri. Na nĩkuo niĩ twagĩciarĩrwo nĩ my mom. Na tũkĩrererwo kuo. Na thukuru primary nĩ twagĩthire kũndũ gwĩtagwo Kĩamũmbi, thukuru gwĩtagwo Mary Immaculate Primary School. Nĩ ũrakĩimagine haha bypass ya 44 rĩ, mwena ũyũ nĩkuo gwĩtagwo Kĩangisi. Ndaumaga hau ngathiĩ nginya Kĩamũmbi thukuru primary. Na thukuru ĩyo wagĩrĩirwo nĩ gũkinya 6:30. Wacererwo 6:30, wacererwo akoraga mwarimũ hau arũgamĩte nja. Hĩndĩ ĩyo yarĩ ya masista thukuru ĩyo. Wamũkoraga hau na gĩboko. Gabaibũ keo ka mbura ndĩracokire kũmenya nĩ ka gas. Ka Bunsen burner. Ĩĩ, kamũbaibũ kau. Arĩ koru mũno tondũ akũhũraga iboko igĩrĩ ũgatũnda moko. Na twagĩthiaga magũrũ. Na mũtũrĩre ndwarĩ mwega ũguo tondũ ndĩrageria kwenyeria maitha. Na ndageragia mũno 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 thukuru ĩyo tondũ nĩtwageragia, twathiaga na my mom, no my mom okaga later. My mom andĩkĩtwo kũrĩma thukuru. No ndakĩrĩhagwo. Arĩ kaco. Ĩĩ, arĩhagwo mbembe na mboco. Na niĩ ndakĩbenefitaga na thukuru ĩyo tondũ nĩndakĩrĩaga dining hall, irio iria ciatigio nĩ ciana cia itonga. Tondũ kwanja kwĩ mũthenya matendete kũrĩa, mũthenya ũrĩa matendaga irio nĩ mũthenya ũrĩa wa Tuesday na Thursday, tondũ marĩaga ngima na mahu na cabbage. Rĩu matiendete. Rĩu irio nĩ ciakoragwo nyingĩ mũno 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 mũno. Ũragia Tuesday gakinya rĩ? Ĩni, Ũrĩe rĩu mahu. Tuesday. Tondũ niĩ ndathiaga na irio nguĩte cikaga gũkinya thukuru. Nĩkĩ? Nĩguo kĩũngũ kĩngĩhũtĩire bara. Rũcinĩ. Gwĩka atĩa? Ndahũtagĩra bara citiakinyaga thukuru. Rĩu hĩndĩ ciothe ciakoragwo ranji yakinya yakoragwo ngombera. Ngombera nĩ kũhoya, ngombera. Ngombera. Ũguo nĩguo maica makwa maikarire ndĩ primary. Ma primary. Na nĩ twagĩthire ũguo ngĩkinya 8. Nĩ ndahĩtũkire biũ, biũ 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 biũ. Tondũ ũngĩrora marks ya mũtu wa ngima wa thaa ici. 200. Cinjindĩte hani. Mũtu ũrauma atĩa? Mũtu ũrauma atĩa? 140. Mũtu wa ngima. Mũtu wa ngima. Nga 216 hau. Takinyĩtie marks icio. Nĩ cinjindĩ, nĩ mũtu ũcio nĩ Mũtu ũcio nĩ ũcindĩte, basi nĩ 169. Wagĩire marks cigana? Atĩrĩrĩ. Ndagũire thĩ ngĩgamba thĩ ndu ngĩkoma hau. KCPE. Ndũkagwete marks nĩ ũndũ wa rĩrĩ. We, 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 we. Ndũkagwete marks, Kũrĩ andũ mandĩĩte, na rĩu no mamake mũno maiguĩte marks iria Wekĩte ndagĩire. out of Nĩguo five, out of 500. Ĩĩ, gayania na gatagatĩ. Nĩ wakinyĩtie 250? Ĩ, maheni. Nĩ wakinyĩtie merĩ? Maheni. 150? Maheni. Arĩ na 79. Ũgũcoka gũthiĩ atĩa na marks icio? Rĩu wĩna marks icio rĩ, ndũngĩhota kuona thukuru. Agĩire igana. Marks ngũkũ ĩtangĩhũna. Ona ũngĩikĩria ngũkũ ũguo Marks icio rĩ, ndingĩonire thukuru ya gwĩtwo. That is true. So my mom nĩ ang'ang'anaga mũno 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 nĩgetha nyone thukuru ingĩthiĩ. At least nyingĩre form 1. Na nĩ anjetheire thukuru tondũ twarĩkia cukuru class 8 nake nĩ ta gũbutwo rĩu, nĩ ta kũrĩkia rĩkia 8. Tondũ ndangĩkĩenderea kũrĩma thukuru. Na ũguo nĩguo ndokire, my mama akĩnjethera form 1 thukuru yetagwo Giant Step Secondary School. No arang'ang'ana. Ĩĩ, yetagwo Giant Step. Secondary School. Nĩ ikinya rĩa irimũ. Ikinya rĩa thithia. Giant Step Secondary School. Secondary School. Na thukuru ĩyo rĩ, yarĩ ya cibũ. Na thukuru ĩyo ya cibũ rĩ, Nĩkĩ andũ maratheka studio? Thukuru yarĩ ya cibũ. Giant Step. Ĩĩ, yetagwo Giant Step Secondary School. Yarĩ ya cibũ. Rĩu my mom nĩ ang'ang'anire mũno agĩthiĩ thukuru ĩyo. Akĩra cibũ atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ndĩna mwanake haha ũrahĩtũkire mũno. Na marks igana. Ĩĩ. 79. Rĩu nĩ ndahĩtũkĩte mũno ũrĩa woirwo thukuru ĩyo. Nĩ ndarĩ chũpi. Oh, Ĩĩ, nĩ ndaugaga ndagĩthire nduĩtwo prefect. Maheni. Na marks ciaku 79. Nĩ ndahĩtũkĩte biũ. Na ũguo nĩguo ndaingĩrire thukuru ĩyo, no my mom nĩ arokaga rũcinĩ, agathiĩ akahata kũu nja gwa cibũ, agathambia, nĩgetha athome. Ithuĩ na my brother, tondũ my brother arĩkĩtie mbere yakwa, na tondũ ndangĩahotire kũingĩra thukuru mbere yakwa rĩ, twaingĩrire thukuru rita rĩmwe, form 1, agĩikara nja mwaka mũgima. Na twakuaga lunch, na kĩ lunch box kĩho kĩnene. Na nĩ twakuaga my mom nĩ arugaga ngima na ndũma, agakaranga ndũma. Rĩu ndĩracoka kwĩyũria atĩrĩrĩ, ngima na ndũma rĩ, Aya, ndũma ciarĩ stew. Ĩĩ, rĩu ndũma rĩu rĩ, ngima nĩyo ngima, stew nĩ ndũma. Wanyita? Na nĩguo na nĩcio twakuaga. Rĩu twetagĩrĩra ciana break time thukuru ĩyo nĩ nĩ twaheagwo ithaa rĩgima rĩa gũthiĩ ranji. Andũ magathiĩ makarĩa na kũu mĩkawa-inĩ na kĩ. Ithuĩ nĩ twĩna mbia ici. Mũtingĩona cia mũkawa. Twetagĩrĩra mathiĩ twaingĩra kĩrathi na my brother etagwo Jeremy. Reke tũrĩe. Ndutha, ndũma na Tũgĩitagwo ngima. inya. Ĩĩ, na maĩ nĩ maitangi. Ũgathiĩ rĩu ũkoya gĩkombe, ũkanyua ikombe inya. So ũguo nĩguo twambĩrĩirie form 1. Form 1 yathiĩ gũthira rĩ, my brother akĩremwo nĩ kwendelea. Gĩtiaingagĩra ona kĩ. Gĩtiraingĩra ona kĩ. Wa mbere nĩ mũhũtu. Wa kerĩ. Wa kerĩ ndaraithirie ona kĩ. Rĩu ũcio na kaba niĩ, tondũ rĩu marks icio ũciona. Marks icio ũciona tũtikũgweta. Ciake. Ĩĩ, ciake. Kwanyu Na nĩwe wahĩtũkĩte wa kerĩ thukuru ng'ima. Kwanyu nĩwe mũgĩ? Nĩ niĩ ngwĩciria nĩ niĩ mũgĩ. Nĩ niĩ ndarĩ mũgĩ mũno. Rĩu nĩ a drop out no watigwo. Nĩ a drop out nĩ ndatigwo. Rĩu my mom nĩ ang'ang'ane nani. My mom nĩ athiaga kũrĩmia. Weekend twathiaga kũrĩma. Niĩ ndarĩmaga njikarĩte thĩ. Wakarĩ. Ndarĩmaga njikarĩte thĩ nĩgetha nyone mbeca cia kĩ? Cia school fees. Na ndaingatagwo mũno mũno often. Na nĩ gwakinyire rĩu ihinda ona niĩ gĩthomo gĩkĩ gĩgĩkinya handũ gĩkĩrema. Ndaingĩra form 2, term 2. Form 2 term 2, hau nĩho niĩ gĩthomo gĩakwa gĩkinyĩte. Hau nĩho rĩu ndakinyire thukuru. Nginya thaa ici? Nginya thaa ici. Ona ndiũĩ kana no njoke. Ndakinyire form 2 na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa gũkinya hau tondũ kathomo kau nĩ kega. Nĩ ndingĩũra Nairobi. So ngĩtigĩra hau gĩthomo gĩgĩikara ũguo. Rĩu nĩ ndaikara mũciĩ, my brother nĩ auma mũciĩ, rĩu ndatigwo niĩ, my mom na my dad. Na nĩ twaikara mũciĩ. Rĩu wĩra ũrĩa ndaamuire wa gwĩkaga, nĩ gũthiaga kũrĩma na kĩ na kĩ, ngĩona naguo nĩ ndĩranoga mũno. Ngĩambĩrĩria wĩra wa kũruga njũgũ. Ngĩheo idea nĩ mũzai, akĩnjĩra rĩu njũgũ njũgũ nĩ irarĩa. Agĩgũcũrithia. Akĩnjĩra njũgũ, na to njũgũ cia kawaida. Iria cia mĩraa. Cia gũcikica. Ĩni, cia kabebe kazozo. Rĩu akĩnjĩra icio nĩcio cio. Na njũgũ icio ũguo muonaga ci cia white citikoragwo ci cia white. Tigai gũtheka. Njũgũ icio citikoragwo ci cia white. Cikoragwo ci cia red. Nĩ irĩ process ya gũciruga. Tondũ wambaga ũgacitherũkĩria maĩ mahiũ. Njũgũ ciambaga gwĩthamba. Ũgacithondekera maĩ mahiũ. Magatherũka. Ũgaitĩrĩra njũgũ ciaku. Ũgakoroga na kĩmũiko. Nginya cigacenjia rangi. Cigatuĩka cia white. Wacikera maĩ, ũgacianĩka nja na kĩratathi. Kĩratathi kĩnene. Ũgacitĩrĩria cumbĩ ciĩ hau. Ũkareka ciũme. Ciarĩkia kũma, rĩu nĩguo ũkoya thaburia, ũgekĩra cumbĩ thaburia nuthu na njiko. Rĩu wĩra waku no gũtinda ũkĩrũgarũgia. Itigacure. Yes, itigacure. Ngĩambĩrĩria wĩra ũcio. Ndathirũkagia njũgũ icio kuma Kĩangiciri nginya 44, 45, Zimmerman, kũu guothe nĩkuo ndathiũrũrũkaga, kũu guothe. And ũguo nĩguo ndambĩrĩirie. Maica makĩambĩrĩria kuma hau. Ngĩona rĩu nĩ ndĩrendia. Nake mũzai rĩ, ngĩona rĩu nĩ ndĩrendia njũgũ ici, no baita ũrĩa ndĩrona ciringi 70. Ndĩrona ciringi 70 njũgũ, kwendia njũgũ. Ĩyo nĩyo yakoragwo baita. Nake mũzai njũgũ ici, ndona baita magetia. Ndarigagwo atĩrĩrĩ. Na 70 karĩa? Na hĩndĩ nyũmba ĩrĩa tũraikara rĩ, tũraikara kanyũmba ka 600. Na nĩ maraga? Tũrĩ othe. Ka 600. Na nĩ iraga. Gacingo. Gatirĩ maĩ, gatirĩ thitima. Na ngĩona aca. Hau nĩho rĩu ndamwĩre niĩ na niĩ na maica makwa. Wa kahĩĩ ti wa kairĩtu. Na hau nĩho ndonire rĩu, mũzai nake nĩ athiaga ũguo akagĩa na ma-stress na nakũu, agoka akundĩte kanuthu. Tũgavurugwo. Ndimenyaga nyamũ ĩyo ĩhutagia ha. Mbũrũti, hena handũ mbũrũti ĩhingũkaga hanini. Ĩtagwo athuri ngui. Reke ngwĩre. Agatũburuga. Rĩu ngĩona rĩu. Nĩ kwagire thayũ. Mũtumia ũyũ agĩetha mũthuri ũyũ rĩ, nĩ arĩ na gĩtũmi. Koguo niĩ ndĩ ũ ndĩmatigithũkanie magĩka atĩ makĩ tũkĩng'ang'ana kũu. Ngĩona wa kahiti wa kairĩtu. Ũgĩtheca. Ngĩcomoka. Aha. Ngiuga reke thiĩ ngambĩrĩrie maica makwa. Ai. Nĩnjũĩ kũrĩa ndathiĩ. Ndiramenya ndathiĩ. Nginya mbeca ndũrĩ. Ndirĩ ona Ti mũkondoro ti kĩ kana kĩ. kĩ. Nginya renti. Ngiuma. Aha. Ndaumire Sunday rũcinĩ tene mũno. Mhm. Kĩrĩa ndekire, Mhm. ndoire gĩkũnia gĩa kiro 90 Mhm. kĩraihu. Mhm. Nĩkĩo ndoire ngĩcoka ngĩkua kĩjampa kĩhundi kĩnene Mhm. na niĩ ngĩcomoka. My mum ndanamenya kũrĩa ndathiĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũmenya kũrĩa ndathiĩ. Niĩ ngiuma. Na ndoima kumania na hau ndathire gũtuĩka chokora. Ah, Ngĩambĩrĩria yeah. gwetha plastics, mĩcumarĩ, mbaũ, cũrũ cia iratũ, ngathima, ũguo nĩguo ndambĩrĩirie. Ona mũndũ ndamenya nĩ aragĩa gĩko tondũ ndũngĩririkana nĩ nguo nĩ ihũragwo. Wathire gũtuĩka street Tondũ child. nguo icio nocio ũrekĩra o mũthenya. Ĩĩ, nguo icio nocio ũrekĩra o mũthenya. Noguo nĩguo maica makwa mambĩrĩirie ma nginya ngĩanjia kwĩrira ndaumire mũciĩ nĩkĩ. Ũrakoma kũ? Rĩrĩa kurĩte ndetagĩrĩra atumia mahinge thoko. Ngakoma hau igũrũ. Rĩu ndaingagĩra gĩkũnia kĩu gĩkanginya haha. O gĩkũnia gĩkĩ ũgĩkuaga Ĩĩ. kuaga kĩrĩ ũrĩrĩ waku. Ĩĩ, Aha. na bado gĩa gũkua macuma macio na maplastic na matũ. Na nĩkĩo ndaingagĩra ngacoka ngĩhumbĩra kĩjamba kĩrĩa niĩ ngakoma. Rĩrĩa gũtaurĩte karabati-inĩ, karabati ĩ toro mwega ĩ. Karabati ĩ toro mwega mũno. Ũrugarĩ. Ĩĩ, ũrugarĩ kega. Rĩu thĩna nĩ ũikarĩte hau ũkomete thaa inya cia ũtukũ, mbura yure maĩ moke. Makwate. Makunũke kuma oro na kũu. Kĩguũ. Ĩĩ, mũthiĩ namo. Nĩ ũgũkuo ta Jona. Nĩ ũgũthiĩ megũgũkua. Koguo ũguo nĩguo ndakomaga. Street-inĩ ũikarĩte kahinda kaigana atĩa? Niĩ ndĩ street-inĩ. Ndaingĩrire street-inĩ tondũ ndarĩkirie class 8 2007. 2007. Ĩĩ, So 2008 na 2009 nĩ form 1 na form 2. bas. Waingĩra street 20. Ngĩikara, ndaingĩra street-inĩ 2015. Oh. Kũu nĩkuo ndaingĩrire street-inĩ. Na ndaikara kũu mĩaka 10. 2019. 2019. No nĩgetha nyume wega rĩ, ndaingĩrire street-inĩ 2014. Na nĩgetha nyume street-inĩ nĩ kĩũndũ kĩangorire tondũ ndaumire ndaikarire mĩaka 3 hau. Tondũ 2016, 2017 mweri wa kaigana wetano nĩguo ndekire launch yakwa ya mbere. 2016 mweri wa 8 nĩguo ndatũnganire na kĩũndũ. Gĩkĩngua ta mbathi. What happened? Ndĩ kũu street-inĩ rĩ, ndaingĩranĩte na imwana ici cia street-inĩ. Na mũthenya twagĩkoragwo, mũthenya nĩ kũrũra na gwetha plastics na andũ. No ũtukũ twarĩ na kabiacara kangĩ. Ĩĩ, ũtukũ tũtigũtũngana na kĩhenjo, tũmũtige ũguo. Tũtigũtũngana na kĩhenjo tũmũtige ũguo. Ngeta. Ĩĩ, twekagĩra kĩrũbaũ haha, kuma haha nginya haha. Ndakũigĩrĩra ĩyo ngingo kĩhenjo ma. Kana nĩo mahũrĩte ngeta rĩrĩ? Niĩ ngũrora kana ndonire thura ta icio. 2016? Ĩĩ, rĩu gataribũ kau gothe. Na nĩ andũ aingĩ mũno na anake aingĩ mũno moragĩtwo ngĩonaga ũguo. Arata a biũ, arata ũracera nao o mũthenya, mũthenya mwĩ nao, ũtukũ. Mũthenya ũmwe nĩ ndahonokire gĩkuũ. Mũthenya ũmwe. Mũthenya wakwa ndwakinyĩte. Niĩ thiĩte ũguo rĩ, kwarĩ thinacara-inĩ rũcinĩ, tondũ ta mawĩra mau thaa ikũmi nginya thinacara, kwĩna tũmairia tũu. Andũ Atumia magĩthiĩ thoko. magĩthiĩ thoko. Ĩĩ, ũkaigua nĩ akaya. Thaa icio nĩ njia niĩ ũmũnyitĩte ngingo. Ũkaigua nĩ akaya na hau. Ĩĩ. Agacoka rĩu mũciĩ atarĩ nginya iratũ. Tondũ mamũiya kila kitu. Ĩĩ, nginya kĩondo. Ma. Ĩĩ. Aha. Kĩondo. Imagine. So, mũthenya ũmwe rĩ, tũgĩthiĩ tu ũguo rĩ, nginya handũ ngunyĩrĩrĩ na thamiri nĩ ciaragĩria mũndũ. Ngĩigua kahinda kanini goka o rĩmwe. Ũgĩkera sawa. Niĩ ngĩtigwo thutha, ngĩrũgama. Mwĩna squad yaku? Ĩĩ. Mbogi? Ĩĩ, kwĩna mũthuri tũtagetete warĩ mbere itũ. Na ndarĩ na ihenya na ndaramaka. Niĩ ngĩrũgama kũmatua hau. We, mwana ciakwa cikĩmũrũgĩra ha kama kawaida kũmũhũra ngeta. Kumbe arĩ mũthigari. Arĩ mũthigari na arĩ na tũpisto twĩrĩ. Reke ngwĩre. Itarĩ ndaigua mũrĩ thauti ya rithathi ya mũcinga. Ĩ mũrĩro ũcio. Wĩ hakuhĩ. Iguaga ta matũ mekũra, ta megũtuĩka. Agũithirie tũmwana tũtũ Twĩrĩ. Twĩrĩ. Mũthigari ũcio ndikũgweta mũno no mũthigari ũcio nĩ aratrendete mũno Gĩthũrai. Ĩho nginya kũratuĩkĩte rĩu nĩ ekuohwo. Raia ĩrauga ohorwo kwanja atumia. Atumia na andũ aingĩ arĩa rĩu magereire maũndũ macio ma kũhũrwo ngeta na kĩ. Marauga nĩ ekaga wega no anake na thirikari makauga oho. Nĩ ũndũ nĩo ma victim. You understand? Ikũmũgweta rĩtwa. Na mũndũ ũcio rĩ nĩ ahete warning maita ta matatũ akahe nginya fare. Akwĩra ũthiĩ gĩcagi. Inũke gĩcagi. Tondũ aikara Nairobi. Tondũ mũndũ ũcio okaga agakũhe nginya shopping. Twarĩra mami ĩ. Ke ngiri cigĩrĩ ũinũke gĩcagi ũtwarĩre mũciari ĩ. Wambe mũikarange kũ? Kũ? Tondũ mĩeri ĩtatũ ndigũkwenda kũ? Gũkũ. Ũguo nĩguo twekaga. Mũthenya ũmwe wakwa nĩ wakinyire. Kwarĩ Sunday kĩroko rũcinĩ kĩndũ thinacara gũgĩkĩa na nĩ kwauraga. Handũ hetagwo Canopy Zimmerman rĩ, ngĩkinya handũ hena gatuka. Ngĩona nduka ĩno ti hingũre. Tondũ nduka ĩno ti hingũre rĩ, na hatirĩ na soldier wĩ area. Hena kirĩti igĩrĩ cia iria haha. Wĩtũke nacio. Na ndĩ mũhũtu. Biũ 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 korwo nĩwe ũngĩekire atĩa, reke tũtue kĩhenjo. Wĩ mũhũtu. Na haha hena kirĩti igĩrĩ cia iria. Tũcirage mbagiti inya ci mwĩrĩ. Ĩ? Nĩ ũraciona? Na iria rĩrĩ rĩ, hatirĩ mũndũ ũrarĩrora. Na nduka ĩno ti hingũre. Ũngĩka atĩa ona korwo nĩwe na wĩ mũhũtu biũ? Kabisa. Ũngĩka atĩa? Nĩ ũmenye bado ndũrĩ mwega. Ndirĩ mwega, na ndiarĩ na mwĩrĩ mwega ona hanini. Ona thaa ici ndĩ mwererũ hanini. Ndĩ mwerũ thaa ici rĩu nĩ hĩndĩ rĩu njerũ. Rĩu nĩ hĩndĩ wĩ mwerũ? Ĩĩ, ta kĩnja hĩndĩ ĩyo ndahanaga. Wakĩhanaga atĩa hĩndĩ ĩyo? So, niĩ hakiri ciakwa cianjĩrire atĩrĩrĩ. Hĩndũka na iria. Ikara thĩ haha, reke ngwĩre, ndiũĩ kana nĩ ngoma kana nĩ kĩ. Kana nĩ Ngai wakĩndeithagia kana ndiũĩ. Tondũ hakiri ciakwa cianjĩrire ikara thĩ hau. Ũnyuĩre iria. Ũnyue iria rĩrĩ nginya ũhũne. Ndieciririe atĩ no njoe maria ikũmi njike ikũnia thĩ nganyuĩre mbere. Saturday ĩyo tũtionete kĩndũ wega ũtukũ ũcio. Mũtiamũramũrĩte. Na andũ a gũita. Tondũ gũkiura andũ aingĩ matiendaga gũkĩra tene. Kwĩna mbura wĩra warĩ thĩ. Wĩra warĩ thĩ biũ. So rũcinĩ rĩu ndarĩ mũhũtu biũ ndiarĩ ona kĩ. Na rĩu nĩho ndĩndona iria bagiti kirĩti igĩrĩ. Nĩ ndaciona nĩcio ici na ndirona mũndũ ũrĩa ũrarora nduka ĩno na ti hingũre. Ngĩikara thĩ hau ngĩhũra iria rĩa mbere. Ngĩhĩnda iria rĩa kerĩ. Rĩa gatatũ rĩakinya nuthu bagiti rĩ. Ngiugaga ndanjia kũhũna. Reke rĩrĩ rĩngĩ thiĩ ngĩnyuaga. Gaka kangĩ kamwe. Ndioire maria ngĩikia ikũnia. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire. Nĩ ng'aragu yo. Wendaga Niĩ kũhũna ndarĩ o hĩndĩ ĩyo. mũhũtu tu. No reke ngwĩre ngĩkinya step ithatũ. Mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Ndaiguire mwizi piga na ua. Maũndũ maigana. Maũndũ matatũ mũthenya wakwa. Hau nĩho ndonire riũa rĩakwa rĩgĩthũa. Mĩhũmũ yakwa rĩu ndonete gĩtinĩkĩra ha. Hau. Hau Zimmerman Canopy. Mandĩhetũkagĩra hau ma. Nĩ wahũrirwo? Ngĩthimũkwo. Atĩ kana ndahũrirwo? Hĩ. Ndiũĩ kũrĩa andũ moimire na Maathai na thimbũ na njora na mĩtĩ. Na makirĩtio maya ma iria. Reke ngwĩre. Maigĩte iria rĩu wiki igĩrĩ. Hau. Rĩtarĩ mũndũ warĩ. Tondũ nĩ twahũranaga ngeta na hau ũguo. Rĩu maugĩte mũndũ ũrĩa ũgũka kuoya iria rĩrĩ. Warĩ Tondũ mũtego. ma expectaga rĩrĩ. Mũici egũka akue rĩrĩ rĩkirĩti ng'ima. No rĩu mũndũ ũrĩa matũngana nake rĩ, Aroka ena kũnyuĩra hau. gĩko, ena ikũnia, ikũnia-inĩ thĩiniĩ hena kĩratũ kĩmwe na gĩ t-shirt kĩa Arsenal. Wanyita? Nĩguo Arsenal Kĩa gwĩte. Kĩo matũire mahũrĩtwo. Nĩ kũgwa kĩa gwĩte handũ. Arsenal tigana nayo completely. Nĩ kũgwa kĩa gwĩte handũ ngĩoya. Na kĩratũ kĩu kĩarĩ kĩa mũndũ I think gĩkĩgwa kuma igũrũ ngĩoya. So ndimenya kũrĩa andũ moimire. Wakarĩrĩ ndagũthagwo iteke rĩrĩ. Ngĩthiĩ kũgwa mwena ũyũ ngokĩrio na rĩrĩ ndahanaga spring. Ũguo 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 ũguo. Ndagũthagwo nĩ njeci ya nduthi ndiũĩ kũrĩa yumire. Ndiũĩ kũrĩa yumire na mĩtĩ na ndũgũ na we. Hagĩũkire na mũndũ warĩ na mũtĩ mũraihu. Akĩng'ambia mũtwe pa. Iterĩgĩrĩire. Sense yakwa ya ruo ĩkĩũra. Ũgĩtiga kũigua ruo rĩu. Ngĩtiga kũigua ruo na ndĩrona ndĩrahũrwo. Thakame ĩkĩambĩrĩria kuma na kũndũ guothe, matũ, maniũrũ, kanua. Haha mũtwe ũyũ wona nyenjetwo rĩ, nĩ ndĩ kĩrema haha. Nginya ũmũthĩ. Ĩĩ gĩtirĩ gĩathira. No nyenjwo ta kĩhenjo, no rĩu ndingĩtĩkĩra. O nĩ kĩrema nĩ kũhitha. Nĩ kĩrema haha, nĩ ngũkuonia kĩ haha ũguo. Gĩa kũringwo nĩ gĩũkagwo gĩthirĩte. Gĩka nĩ ũrakĩona? Nĩ no still gĩtigũthira na ihenya. Ũrĩa ndakĩona rĩ. Gĩtingĩthira na ihenya. Hau harĩ mũringe. Ndagũthirwo ũguo ngĩigua ka. Ndiũĩ kana nĩ gwatũka kana nĩ kĩ. Gĩko gĩgĩatũka. Ngĩtiga kũigua ruo. Sense yakwa ya ruo ĩkĩũra. Nginyania na hau rĩu ndiraigua ruo. No ndĩrageria kwĩgita ũguo. No nĩ hagĩũkire na mũndũ ũngĩ warĩ na mũtĩ warĩ na mũcumarĩ wa inji kĩndũ 4. Akĩngũtha rĩu, agĩthiĩ kũngũtha rĩ, ngĩiga guoko gũkũ kwa right. Nĩ ndĩ kĩrema haha gĩa guoko haha tondũ mwena wa thibitarĩ nĩ ũyũ. Mũndũ agũthĩ, mũndũ cindano ya thibitarĩ yakoragwo guoko kwa left. Ĩno. Reke nyambe nguonie cindano. Gacindano nĩko gaka. Ithe ndũrakona? Gacindano ga thibitarĩ nĩko gaka. Na nĩ karĩa mũndũ wothe nĩ arĩ. Rĩu rĩ, gĩkĩ kĩrema kĩa mũcumarĩ. Ũyũ nĩ mũcumarĩ. Athire kũngũtha ũthiũ tondũ mũcumarĩ ũcio ũngĩangorire ũthiũ. Ngĩiga guoko. Ngĩgita. Mũcumarĩ ũcio na rũbaũ na mũtĩ wa mũndũ ũcio rĩ, ũkĩingĩra wothe guoko. Hakuhĩ umane mwena ũyũ ũngĩ. Na tondũ nake no mũndũ na nĩ arĩ thithi. Akĩremwo nĩ gũcomora mũtĩ ũyũ. Anjokereria ũngĩ. Rĩu nĩ ndagũthagwo ndĩna kĩmũtĩ gĩakwa na mũcumarĩ haha. Ndihota gũcomora. Kana wanyita. Rĩu niĩ thakame ihũrire kũndũ guothe, mwĩrĩ wothe nĩ ihũrirwo. Na hau nĩho rĩu ndonete rĩu niĩ, nĩ ndathira tondũ nĩ mambĩtie kũrehe nginya taĩri. No rĩu ũndũ ũrĩa wamakagia nao, marehaga taĩri cia nduthi. Magũcine. Arĩ tiga mangĩakĩrehete cia ngari. Ngari, ngari, rĩu nduthi ĩ cuarĩ. Marehaga twa nduthi, manjini o kahora. Ũhĩe mos mos. Na reke ngwĩre, wa Karĩndĩ. Mũici agĩcinwo, ndakoragwo akĩigua ruo, sense, akoragwo ahũrĩtwo sense ya ruo ĩkora. Ĩgathira completely. No we nĩ arona mwaki. Nĩkĩo wonaga mũndũ ũcio ndangĩhota kũra. Emũhũre wega. Nĩ arenyogonda na no arahĩa. Rĩu niĩ mambĩtie kũnjĩkĩra taĩri irĩkũ? Icio. Taĩri ta 3 ũguo. Na maguta ndũmenyaga kũrĩa moima. Andũ a nduthi matingĩkorwo na ibiriti o hau. Na rĩu niĩ ndarĩ rĩu ngwatio. Niĩ reke ngwĩre ndimenyaga kũrĩa mũtumia mũkũrũ oimire. O rĩrĩ mathiĩ kũgwatia. O rĩrĩ mathiĩ kũgwatia rĩ. Gaka kamũndũ. Reke ngwĩre nĩ kũraura. Ndĩna ndoro, ndĩna thakame. Ndĩragũthũka. Niĩ ndonete ngĩkua tondũ mũthenya ũcio nĩguo ndonete rĩu niĩ ndingĩhona. Nĩguo. Na manjia kũrehe taĩri, mũtumia agĩũka akĩngomera. Mũtumia wena gĩtambaya kĩa ngirũni. Kĩa blue. Ngwĩciria aingagĩra PCA hau thĩinĩ. Hau canopy nĩ harĩ PCA hau thĩinĩ. Ngwĩciria athiaga kũu. Na akĩngomera, akiuga mwahũra mwanake ũyũ rĩngĩ. Ndĩ haha ngũruta nguo. Bibilia yugaga ũngĩona njaga ya mũndũ mũkũrũ gũgũkĩra kana ya mũciari waku kĩu nĩ kĩrumi. Gĩgũtũra gĩgũbuataga tene tene. No njeci ya nduthi ndĩatambũraga. Ai, wewe ndio umemtuma, ndagũthagwo tũkagwa na mũtumia ũkũ. Nginya we? Akĩregete naniĩ mũtumia ũyũ. Aregete naniĩ biũ. Rĩu ndagũthagwo na tũkagwa nake ndoro-inĩ. Ngokĩrio rĩngĩ, ngagũthwo na makiriti macio mĩtwe, ngekwo atĩa. No Ngai nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ mahotire gũtigana naniĩ, makĩndekereria. Mũtumia ũcio anjoire akĩndwara thibitarĩ yarĩ harĩa 45 yetagwo Providers. Ona nĩagũtwara thibitarĩ? Ĩĩ, rĩu we anjwarire akĩnjikaria thĩ hau na agĩthiĩ. Aha. Nginya ũmũthĩ ũyũ Ndũrĩ wamuona? Ndirĩ ndamuona. Arĩ mũraika. Arĩ mũraika wa Ngai. Tũgũtirithia hau Ĩĩ. tondũ thaa thita ĩna ndagĩka 1 tũgĩcokereria rĩu tũroka nĩ watigwo thibitarĩ provide, nĩ wahonoka gĩkuũ ciarera. Ĩĩ. Rũgano rwaku kuma rĩu hau rĩ rũgũcoka ruoe turn ĩrĩkũ kana angle ĩrĩkũ? Yes. Ũririkane nĩ tugire ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo rwaku rwa mũkayo. Ĩĩ. Na nĩ ruo rwĩ igũrũ thaa ici reke tuge nĩ ma. Na nĩ Ngai. Na nĩ Ngai nĩ favor by the way gũthiĩ studio kaina na rwĩmbo rũgetĩkĩrĩka si kawaida. Rwĩmbo rũrũ rwaku hena andũ maroria rĩngĩ mũno no wende kũrwamũkĩra rwĩ ta skiza, mũndũ areka atĩa nĩguo akamũkĩra rwĩmbo rũu? Ma nĩ njĩra hũthũ mũno. Matamaka nĩ ciringi 1 tu. 1 shilling only. Kũrũgama na niĩ. Na ũgũthiĩ harĩa ha kũhũra, ũhihinye star. Ũthiĩ harĩa ha kũhũra, ũhihinye star 487 star 77 hash. Star 487 star 77 hash. Na weka ũguo nĩ ũgũkorwo wamũkĩrĩte rwĩmbo rwĩtagwo Mũkayo thĩinĩ wa thimũ yaku. Wahũrĩrwo nĩ mũndũ agathikagĩrĩria rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mũkayo onake ũkamũmĩrĩria. Asante sana. Yes. Enda twambe tunengerane mbeca cihana nĩguo tũkĩamũkĩra rũgano rwaku mũthikĩria akorwo akĩmatha nake e kũrĩa gwa studio B, na tondũ nĩ thaa thita ĩna ndagĩka 19 thĩinĩ wa gĩthaa gĩkĩ hena andũ angĩ 8 maramũkĩra mbeca na kwamũkĩra mbeca ici akĩrekereria mũnyaka waku kũrĩa gwa paybill number ya 973232 973232 account ĩkĩra M amount. Ĩkĩra mbeca cigana? Tuma ciringi 99. Haya, o tũgĩthiaga na mbere na rũgano rũrũ guo werwo rwa Ndũng'ũ harĩa thimũ-inĩ yaku M-Pesa lipa na M-Pesa business number wĩkĩre 973232 973232 account wĩkĩre M tuma ciringi 99 andũ 8 o mũndũ ngiri igana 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 igana. Gĩkĩ nĩ kabũ kĩerũ kĩrĩa twĩ nakĩo thaa ici. Ya thaa ici andũ 8 ciringi ngiri igana igana igana. Tũhũrĩre andũ erĩ tũigue ciaingĩra mwena ũrĩkũ nĩ kana atatũ. Mbere ya tũthiĩte kwĩ Gian rĩ Yes. na tũkunyĩre ciĩgiĩ Chania Thika Groove Chania. Aha, mũririkane wega ta wega Thika Groove Chania ngũkũhe namba na ngũririkane obici nĩ hingũre kila wakati. Kwĩ obici kũu mũgũnda-inĩ na kwĩ obici harĩa hegwĩtwo Vision Industrial Park mwena wa Ruiru. Ĩĩ nĩ harĩa ha Kairũ. Ĩĩ nĩ namba ya thimũ nĩ ĩno ĩgwĩtwo 0711 082 307. Wikendi nĩkĩ mareka this weekend? This weekend. Nĩtũgũtarĩrio nĩkĩ menakĩo this weekend. No amba ũhũre thimũ ĩyo. Very good. 0711 0711 082 Aha. 307. Very good. Kũrĩa kwa Lotto ũmũthĩ nĩ Wednesday. Ũmũthĩ nĩ Wednesday. Yes, ũguo nĩ gwĩkĩa ta thaa 4 cia ũtukũ Lotto nĩ maratua mũndũ milionea milioni 11 nĩcio ũgũkorwo ũkĩhotanĩra kwa Lotto ũmũthĩ na ngwĩraga kũgeria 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 kũu ti gũte. Ikĩhata thaa 4 hena mũndũ ũkũnengerwo milioni 10 acoke ongerwo bonus ya 10% ũguo nĩ kwa kuma na milioni 11 ũrathaka na ciringi ciaku 99 peke yake ciringi 99 no ũhũthĩre business number ya 777 000 777 000 account cagũra namba ciaku 6 cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 na 39 ũnyitanithĩtie na kiugo muoroto nayo amount ĩkĩra ciringi 99 99 shillings only 777 000 account ndũgĩkĩre namba ciaku 6 cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 na 39 ũnyitithanie na kiugo muoroto nayo amount ũthake na ciringi ciaku 99. Bas. Gian Ndung'u. Yes. Santi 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 sana. Hena andũ aingĩ mũno marũmĩrĩire rũgano rwaku na twaingĩra thĩinĩ wa ndagĩka ta 15 ũguo rĩu cia mũico na twatiga handũ Tũtigire rĩrĩ. Wahũrĩtwo ũkerigwo. Haha akuire rĩ. Rĩu athiĩ na mbere kuma hau. Akua. Ĩĩ ahũrirwo agĩkua. Mũndũ angĩhũrwo ũguo acoke atigare. Ĩĩ rĩu agĩtwĩra hau hangĩ hagĩthire na Ariũka. Thutha wa kũhurũka. Ariũka. Ĩĩ. Aha. Rĩu rĩ, ndahũrwo rĩ. Aha. Kũhũrwo wega kũgonio. Piũ. Piũ. Wakarĩ ndĩ kũhũrwo. Kũhũrwo kwĩrigwo. Ti kũhutio atĩ kũhũrwo ikobi. Kũhũrwo wega piũ. Ona gũthiĩ kwarĩ thĩna. I think twahũthĩrire kĩndũ tondũ twaumire hau kĩndũ thinacara-inĩ thaa 1 gĩthiĩ rĩ. Na mũtumia ũyũ? Ĩĩ. Aha. Magũrũ rĩ. Aha. Twakinyire thibitarĩ na kũu kĩndũ thaa 6. Tondũ ndathiaga ngĩikaraga thĩ. Tondũ nĩ ndĩraigua ruo piũ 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 ndathiaga ngĩikaraga thĩ. Na akinyia hau thibitarĩ-inĩ, akĩndiga hau na agĩthiĩ. Mũnyaka wa Ngai andũ acio magĩthambathambia hau makiumaga nja ũguo makĩnyona. Ndikĩihũrĩte thakame mwĩrĩ wothe. Timambia kũnjũria uko na wazazi. Ngĩmahenia. Hauna. Niko na wao lakini hata simu zao sina hata siwezi jua. Hau niho ndathire ngĩenjwo haha ũguo gatagatĩ ũguo. Ngĩgĩa na kĩhara o rĩmwe haha gatagatĩ haha ndagũthĩtwo ngĩgĩa na kĩhara. Ngĩthondekwo ndi ũrĩa mathondekangire magĩcoka makĩoha kĩbandage kĩnene mũno. Kĩremba. Na moko na moko ngĩohwo. Rĩu ndaiguaga mwĩrĩ wothe wĩ mũritũ. Ngĩikara kũu kĩndũ thikũ 5. Makĩheaga kĩndũ gĩa kũrĩa na ndiarĩhire ona kĩ. Marĩkia gũthondeka ũguo mona ndĩrahota rĩu ndĩna hinya hanini makĩndekia. Na niĩ kwaga mũtwe ndacokire o kũrĩa. Tondũ ingĩaumĩrire mathĩ hana atĩa? Wacokire street? No kũu ingĩacokire. Na irema ciaku na kĩrĩa kĩ? Ingĩathire atĩa kwĩ mathĩ? Ingĩathire kwĩ mathĩ kũmwĩra atĩa? Nĩ kũ ũrarutire irema ici? Ingĩamwĩra nĩ kũhũrwo nĩ mĩici. Nĩ mobu. Kana nĩ kũgũa kana nĩ kũgũthwo nĩ ngari kana nĩ kĩ. Rĩu niĩ ndaikarire na kũu street. Na ngĩikara na kũu mweri wa mbere mĩeri 2. So no ũgũcoka street na ũikare biũ? Noguo ngwĩka. Na nĩ ũgũthiĩ na mbere na mĩtugo ĩrĩa? Ndirĩ na hinya thaa icio. Na rĩu mũthenya ndathiũrũrũkaga o ngĩethaga ma plastics na matũ macio ndĩ na mabandage maya. Nĩ ngũgĩa na andũ maranjĩtĩra irio me ngoroba igũrũ mũno ũrĩa hana. No rĩu mahĩtia ndaiguaga ũru mũno tondũ mũndũ ũcio aragwĩtĩra irio ciagũthwo nĩ riũa ndagĩka 2 cikaganda. Tondũ citiuma irio fresh. No nani ndiagĩtambũraga. No ngũcirĩa ona ciĩ ng'andu tondũ ndĩkĩrĩ mũhũnu. Na harĩ ũndũ ũmwe njugaga, mũndũ ũngĩrĩa ũhũne tondũ nĩma mũndũ nĩakĩrũmaga agakima ũguo agatigia na tũmatharũ ũguo agatigia. Mũndũ nĩekagĩre karatathi-inĩ tũirio tũu wega. Ici tũteaga dustbin-inĩ. Ciĩkĩre karatathi-inĩ gatheru, cikundĩke ũikie. Nĩwona dustbin-inĩ ĩyo, hatiagaga andũ mokaga gũcokora hau dustbin-inĩ ĩyo, makona kĩndũ kĩngĩrĩo, kĩndũ kĩega. Ndikana wanyita. Rĩu ta rĩu thaa ici wakarĩria andũ aingĩ rĩ, dustbin-inĩ ĩno rĩ, aya, ũgathitha waru. Ũgaikia Makoro ma waru me dustbin-inĩ. hau. Ũgathitha, ũgeka atĩ gĩtũngũrũ. Makoro marĩ o hau. Wacunga cai. Macani makwa hau. Wĩna kana kanini. Nĩgaruthire pampa. Ũgaikia hau. O hau. Mĩkĩre ya ngima ya huya. Mĩkũra yakwa. Ya ngima. O hau. Gĩko kĩu gĩothe. Ũgacoka ũgatigia rĩu gakima na tũmatharũ. Na gatiuma na gĩko. Ũgaikia o hau. So nona gatingĩteithia mũndũ. Gatingĩteithia, no rĩu ithuĩ twarĩaga icio na tũtiarwaraga. Ngai e hinya wa karĩndĩ. Maũndũ ma Ngai. Atĩ ndiarwaraga. Thaa ici ngĩhĩtia nũme. Nginya mũtura wa na gũkũ, Thaa ici ũndũ wa ũtaramenya bara. nĩ kũ. Nĩ ũkũrwara. Mũtura ũtekũmenya ũthondekeirwo kũ, nĩ ũkũrwara. So, nĩ ngeragia kwĩra andũ ũguo, ũgekĩra tũirio tũu handũ hega. Karatathi-inĩ. Mũndũ ũcio, hena mũndũ ũkaga Kũrĩa. gũcokora dustbin-inĩ. He mũndũ irio ciake ciumaga. Mũthenya ndũkĩaga, ndũbukaga maratathi ma, hena maratathi tũrehagĩrwo apartments-inĩ kana mburoti, ma mburaki twĩkagĩra takataka, magoka kuoywo rita rĩmwe. Nyamũ icio ũngĩikia ngima rũcinĩ, by thaa 7 ndũmĩkoraga. Ĩkoragwo na mwene. Ĩkoragwo yoetwo nĩ mũndũ. So, ndĩrĩ kũu street-inĩ rĩ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũtukũ ũmwe rĩ, ndaiguire ngĩarĩrio nĩ maciugo, ciugo ciũ ciroka. Cikanjĩraga mũrigiti wa ngoro citũ. No niĩ ndiramenya nĩ rwĩmbo. Kaĩ njũĩ? Ndĩraigua mũrigiti. Ngarigwo mũrigiti nĩ kuga atĩa? Tondũ niĩ ndiakĩũĩ Gĩkũyũ ũguo. Mũrigiti nĩ kuga atĩa? Ngarigwo ciugo icio cirauma kũ? Niĩ ndoire karatathi ngĩambia kwandĩka. Ngĩandĩka tondũ rĩu ndĩrandĩka ũguo o ũrĩa ngwenda kwandĩka, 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 kwandĩka. O rĩrĩa ndarĩkia kwandĩka karatathi-inĩ tondũ ngĩandĩkaga tarĩ foolscap, ĩno mbura. Mbura ĩkiura, karatathi karĩa rĩ, Rwĩmbo rwaku. Karatathi karĩa gakĩhuhuya. Rwĩmbo rwaku. Ndandĩkaga na gĩbenjo kĩa HB. Agĩtuĩka ngima. Rwĩmbo rũrathiĩ. Karatathi rĩu ningĩ rĩ, ũrĩa ngwandĩkĩte rĩu, ĩkĩũra. No nĩ ndacokire ngĩambĩrĩria kũigua ningĩ ciugo ingĩ. Ngĩambĩrĩria kũigua ciugo ingĩ. O iria rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, cikĩanjĩrĩria Nairoka. gũcoka ũguo. Rĩu ndandĩkire gĩkotoni-inĩ, mũrigiti wa ngoro yakwa. Atĩ ona kũngiura. Atĩ gĩkotoni-inĩ. Atĩ ona kũngiura. Gĩkotoni. Gĩkotoni gĩ sawa. Atĩ wĩkagĩra ngoro yakwa thayũ, hĩndĩ ĩrĩa hwererekeire. Nĩ ndakĩmenyaga atĩ nĩ niĩ ndĩreyarĩria. Ndiamenyaga. Na ngĩfeel biũ rĩu nĩ ta rwĩmbo. Mũthenya ũmwe ngĩgera handũ crusade, ngĩigua kanda yauga ĩkoragwo ĩ producer. Manyita, na ĩkoragwo handũ hana na hana ĩtagwo Pato. Na ndĩ mũikamba reke ngwĩre. Mũikamba ũraigua Gĩkũyũ na agagũthakĩra rwĩmbo rwa Gĩkũyũ. Wĩtĩkie Ngai nĩ arĩ connections ciake. Na ũguo nĩguo ndekire. Ngĩthiĩ studio gwake ngĩmũkora. Akĩnjiga hau nja nĩ ũndũ wa andũ nĩ gũkĩihũrĩrĩra. Akĩnjiga hau nja finally akĩnjĩta. Tũkĩingĩra twarekondaga na microphone cia kanitha. Ĩĩ na nĩ ndakĩinire rwĩmbo ndandĩhirie ona kĩ. Mũrigiti rĩu? Ĩĩ rĩu nĩ rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mũrigiti. Kajarĩra ngonagwo ta nginyĩte mũico nĩ ciariki ciakwa kwaga maĩ we Ngai wahagai mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ we nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na harĩ we ndingĩconoka. Hallelujah. Mũrigiti wa ngoro yakwa wĩkagĩra ngoro ĩno thayũ hĩndĩ ĩrĩa ĩhwererekeire no harĩ we ndingĩconoka. Rwetagwo Mũrigiti. Angona inyuĩ nĩ mũrakenio rũgano rũrũ rwa Jiani. Nginya Jahenzi ndarĩ arauma studio. Arauma studio kuma Araũthikĩria live and direct. Nĩ wathiĩ studio nĩ warekondi rwĩmbo. Ngĩrekonderwo rwĩmbo. Aha. Reke ngwĩre ngoma angĩona njata ĩrambarara handũ ĩracaina handũ ageragia every means. Ageragia means ciothe nĩgetha aiye njata ĩyo. O rĩrĩ ndaina karwĩmbo gaka ka Mũrigiti na Ndĩrakenio nĩ ngoma. Ngoma nĩ arangenia. Tondũ aroka o rĩrĩ. Ngoma rĩ. Ngoma nĩ arangenia. Arataima. Na marataima o rĩrĩ ahana kamũndũ ka ngathĩ. Andũ rĩrĩ waina Mũrigiti. Rĩu rĩrĩ ndaina Mũrigiti ngĩneo gasambu. Mũndũ nĩ aheagwo gasambu. Rwĩmbo rũu ndainire ngĩrĩraga. Ndageragia kũina ndũgamĩte ngaremwo tondũ rwĩmbo rũu rũranyuma na ngoro thĩinĩ. Nĩ message ndirĩ mũhonu wega. Message nĩ weno ndirĩ ndaina rĩngĩ. Ndainaga ngĩrĩraga. Akĩhe gasample mwanake ũcio wetagwo Pato. Akĩhe gasample niĩ ngĩinũ. Ũkĩinũka. Rĩu nĩ ndageragia mũno gũthiaga kũndũ guothe kwĩna crusades. Kũhoya kanya. Ũine. Na ndakwĩra rwarĩ sample. Rwĩmbo rũu andũ arĩa moĩ music mangĩthikĩrĩria nĩ rũrĩ mistakes nyingĩ mũno. Tondũ rwarĩ sample. Kwĩna kũngĩ ndĩrauga kiugo gĩkaga kuma ũrĩa kĩagĩrĩire. Na kũngĩ ũkaigua ndĩragamba. Yani yarĩ na maũndũ maingĩ mũno tondũ yarĩ sample. After thikũ ta igĩrĩ ũguo studio ĩkĩiywo. Yaiywo na sample yakwa na rwĩmbo rwakwa. Yaiywo na kĩndũ gĩothe. Mwanake nĩacoka rungu. Mũnyaka wa Ngai nĩ atĩ ndarĩ na gasample. Reke ngwĩre. Gasample gaka noko ke YouTube. Nginya thaa ici. Noko rwĩmbo rũu ũrathaka. Ĩyo nĩ sample. Ĩyo nĩ sample ũrathaka. No andũ aingĩ matingĩ realize. Tondũ rwĩmbo rũu naruo Ngai nĩ arekire ndĩrũine ũrĩa rwagĩrĩire. Ũgũka kuma street rĩu. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo ndaina karwĩmbo gaka kamwe rĩ, harĩa ngumĩra street-inĩ wega. Ndathire na karwĩmbo kau ngĩũrũra Zimmerman rĩ, ndiagatigaga. Ngĩũrũra Zimmerman rĩ, na ikũnia rĩ, hena launching yarĩ kanitha-inĩ hau Canopy opposite. Ĩka nĩ full gospel nĩ full gospel ĩkoragwo hau. Nĩ kwarĩ na launching ya mwanake wĩho wainaga nyĩmbo cia worship. Niĩ ngĩigua aini acio a JP kũu makĩina. Ngiuga na ndĩna karwĩmbo kana ndĩ mũini. Wĩna gĩkonia? Ndĩna ikũnia rĩakwa na ndĩna gĩko ndĩna gĩcati kĩho kĩarĩ gĩa stripes kĩarĩ njegeke gũkũ rĩ kĩarĩ na huhĩrio gũkũ njegeke-inĩ ndoya gũkũ ũguo ngaigua heho. Na kĩratũ kĩmwe ndarĩ na linganisha. Citihanaine. Citihanaine ndarĩ ndĩna gĩko. You know. Na ngiuga reke nyingĩre. Ũkĩingĩra harĩa mũrango-inĩ no nginya ũhane ta ũragirio. Ndarĩ na ciringi 130 mũhuko. Ira rĩu ndagĩthete mascreb ũguo ngathima. Kwarĩhagwo igana. Nĩ ũkũingĩra ũtarĩhĩte igana. Ngĩthaithana ngĩruta igana rĩrĩa ndatigwo na ciringi cigana. Thate. Ngĩruta igana. Ndũkũigwo kũrĩa mbere ũkũigwo kũrĩa thutha. Ngĩiganio na gũkũ thutha biũ ndigakĩake andũ gĩko. Na ndĩna karwĩmbo karĩa gakwa. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndau aini aya rĩu anene makĩina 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 nyĩmbo ciao. MC akĩona atĩrĩrĩ, MC nĩ Ariũ Daudi wa Chris. Mũkũrinũ. Aha. Akiuga atĩrĩrĩ, Mm. nĩ ũndũ wa mathaa-rĩ, Mm. mũndũ ũrĩa wothe nĩ mũini na nĩ upcoming na kĩ, nĩ moke haha mbere Na moke mahutie rwĩmbo. na kanua rũmwe rũmwe rũmwe. Mm. Niĩ ngĩikara kũrĩa mũico, Mhm. ngĩihũria ngĩkuaga CD gakwa, ndikĩrĩ na gĩko. Mhm. Mũndũ nĩ aragĩtĩkĩra gũkuhanĩrĩria nawe tondũ wĩna gĩko. Mhm. Ũguo nĩguo ndekire. Mhm. Angĩ magĩũka mahutĩtie ũmwe ũmwe, niĩ ndarĩ wa mũico. Mhm. DJ ũrĩa warĩ hau wĩtagwo DJ Chris Stylus. Oh. Akiuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, mwanake tondũ nĩ oka rĩ na karwĩmbo gaka tũtingĩigua gĩbungo kĩmwe. Mhm. Andũ makĩanjia kuma tondũ rĩu aini arĩa anene nĩmakĩinire nyĩmbo iria moĩ. Mhm. Tũgĩtigwo na tũboi tũtũ. Ndikwenda kũhũthĩra ciugo cihũthĩragwo. Ndikwenda kũhũthĩra ciugo kiugo kĩhũthĩragwo. Aha. Tũgĩtigwo nao, Mhm. nĩo marĩ gũkũ mbere. Mhm. Ngĩkĩrwo rwĩmbo rwakwa. Mhm. Reke ngwĩre, Ngai akĩanjĩrĩria kũgucia andũ arĩa mekumĩte makĩanjia gũcoka lounge. Aha. Makĩanjia gũcoka othe. Aha. Gũkĩhana tarĩ hĩndĩ kũrambia. Aha. Makĩriganĩrwo mekũheta gĩbungo kĩa mbere. Aha. Makĩriganĩrwo. Magĩthaka rwothe. Ngĩina rwĩmbo. Ngĩina verse 2, verse 3, verse 4. Rwĩmbo rũthiaga ndagĩka ithano na kĩndũ. Ithathatũ. Kana ithano kana ithathatũ. Ithathatũ na sekendi 15. Ĩĩ. Mhm. Ngĩina, ngĩina, ngĩina. DJ agĩcokera rĩngĩ. Andũ Ah. mokire. Aha. Rwĩmbo rũcikire. Aha. Noguo nĩguo rwĩmbo rũu rwetĩkĩrĩkire hau. Rũgĩthiĩ media-inĩ rĩu. Rũkĩoywo, rũkĩingĩra media. Ona itoĩ. Mhm. Rũgĩthiĩ kwa arĩa DJ. Rũrathakwo A DJ media-inĩ. Covenant rĩu Ĩĩ. nĩ moerera. Makĩoerera rĩndiũ nĩ manjia kũrũthaka. A Stylus rĩu Yes. marũbiringithia. Media nĩ manjia kũrũthaka Mhm. na ndĩrakoma thoko-inĩ. Mhm. Rwĩmbo nĩ rwambia kũneneha Mhm. rĩrĩ o mathoko-inĩ. Mhm. No ma plastic. Mhm. Mũthenya ũmwe tũgĩcemania na cousin yakwa wĩtagwo Kate. Mhm. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mhm. hena mũtungatĩri Mhm. ũrathaka rwĩmbo rwaku mũno rũcinĩ Mhm. na nĩ aragwetha. Mhm. Etagwo Rachel Wakuria. Oh. Mũtungatĩri ũcio rĩ, Aha. ngĩmũria aranjetha atĩa, rĩu niĩ ndirĩ thimũ, ndirĩ atĩa, Mhm. ngũthiĩ atĩa, nderora. Mhm. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Sunday rĩ tũgacemania handũ hana, Ngomongo, Mhm. tũgacemania handũ hana, ngagũtwara kanitha gwake. Aha. Ũguo nĩguo ndekire. Rĩu Rĩu Theophilus. Rĩu Saturday ĩyo, ndatindire rũĩ, Mhm. ngĩhũra makuo Ũgĩthambaga? makwa. Ĩ, gwĩthamba gwĩkumutha biũ. Araire mbabu. Ĩ, rũĩ, gwĩkumutha. Nguo nĩ ĩrĩa ĩmwe Mm. ũrahũra. No ĩrĩa ĩmwe, Aha. ĩrahuhĩrio gũkũ. No ĩyo. No ĩyo, itakĩrĩ na ĩngĩ. Mhm. Rĩu to ũngĩkorire nguo cigwĩte handũ njurũrie njĩkĩre Mhm. ciene. Mhm. Ũguo nĩguo ndekire. Sunday ĩyo tũkĩrokanĩra Mhm. ngĩthiĩ. Mhm. Ndathiĩ rĩ, ngĩikara kando. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũrĩkũ? Mhm. Niĩ ndimũĩ. Nĩ anjũĩ niĩ. Handũ ha ageni rĩ, ngĩihũria ngĩrũgama. Ndirĩ guoya. Handũ ha ageni ngĩrũgama. Ndarũgama rĩ, andũ arĩa ageni kwarĩ na ageni aingĩ na aini angĩ bado mokĩte. Niĩ ngĩrũgama ngĩgeithania, ngiuga niĩ mũtungatĩri wa gũkũ ndairwo nĩ cousin yakwa, mũtungatĩri wa gũkũ ndĩrerwo nĩ athakagĩra rwĩmbo rwakwa mũno. Mũtungatĩri ũcio rĩ, niĩ ndĩronga ndĩrakĩmũmenya. Ngiuga na no nyende kũhutia chorus. Rĩrĩa ndahutirie chorus, Andũ othe. maithori kanitha, Oh. nginya mũtungatĩri ndacokire kũmenya nĩwe ũyũ. Nĩ Rachel. Ethi nĩ kũhoya arahoya arĩrĩte kĩ na kĩ. Ngĩũrio kana nĩ ngũkĩte na gacidi o karĩa, Mhm. ngĩneana, Aha. rũgĩthakwo. Aha. Rũgĩthakwo, makĩrũcokera rĩngĩ. Aha. Niĩ nyinaga rwĩmbo rũu ngarĩra Mhm. nginya ũmũthĩ ũyũ. Ingĩrũ perform Mhm. no nginya ingĩrĩra. Mhm. Rĩu niĩ ndahoyaga ndurĩtie maru ngaina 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 ngĩhingũria maitho rĩrĩa service yathio ũguo mũtungatĩri akiuga rũrũgamio rĩu nĩgetha njigĩrĩrwo moko. Niĩ ndakorire mabeca haha altar-inĩ no ndiakĩũĩ nĩ niĩ ndĩraneo. Hĩ, mabeca nĩ ndĩrona mbeca ta ici. Ĩ, Aha. ngĩkĩrwo karatathi ngĩrĩrwo nĩ ciakwa. Ĩ, ngĩnengerwo ũguo na karatathi. Hĩ, rĩu ndarigagwo ngũgere rĩ. Ndũkaiywo. Ngũgera njĩra ĩrĩkũ? Ndũgaborwo. Ĩ, Atĩrĩrĩ, Rachel Wakuria nĩwe wakũrutire street? Ũcio nĩwe mũtungatĩri wa mbere Aha. kũhoera Wow. na kũndathima ngĩkombora kanyũmba gakwa ka mbere. God bless Rachel. Amen. God bless Rachel. Amũrathime mũno harĩa arĩ. Mhm. Hau nĩho ndambĩrĩirie gũikara kanyũmba gakwa, ngĩthiĩ ngĩetha kanyũmba ka 2200. Mhm. O kĩangicirio ĩyo. Mhm. Na ũguo noguo ndekire. Ngĩthiĩ na mbere ũguo mdogo mdogo. Rĩu nĩ uma street, rĩu nĩ Rĩu nĩ kũhacwo. ndoima street-inĩ niĩ. Ndaima street-inĩ gĩa biũ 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 biũ. Mhm. Ngĩthiĩ. Ngĩambĩrĩria Gũikara kanyũmba kau, mathitobu, matũ ngĩgũra, ngĩka atĩa, ngĩthiĩ na mbere, maica makĩambĩrĩria kwagĩra. Ngai nĩ mwĩhokeku, maica makĩambĩrĩria kwagĩra. Nĩ ũretwo tu function, tu event, ũga Ona perform. Ndiambĩti gwĩtwo. Rĩu niĩ ndararaga nja Friday ngĩetha kũrĩa kwĩna keca. Oh, ũthiĩ ũine. Ngaine. Noguo nĩguo ndagĩthire ũguo, ngĩũka ũguo Facebook-inĩ rĩ, o Facebook-inĩ ũkĩgĩa na gathimũ keho, ndahũragĩrwo rita rĩmwe gakahora, ndahũragĩrwo rita rĩrĩ Rĩmwe gakathima. Gakahora. Na ũguo nĩguo ndambĩrĩirie, ngĩgĩa na gathimũ kau Facebook, nĩ ndachataga ũguo. O rĩrĩ ndĩ messenger-inĩ rĩ, ngĩona ka message pap, "Hi bro." Kũrora profile-inĩ ũguo rĩ, ĩ nĩ kairĩtu. Ĩ, we, we, we. Nĩ kairĩtu karakwĩra hi bro. Ĩ, kairĩtu gathaka. Ngĩamba ngĩingĩra profile-inĩ pa, ngĩrigwo gaka kairĩtu rĩ, Nyarari nyarari. Nĩko kanyonete na nĩguo hana oro ũguo. Tondũ bado we ndũraita guoya. Ĩ, rĩu hana oro ũguo na bado no ndĩrarĩa irio, hena kamũkawa ndarĩaga ũguo kona mbia hetũ ũguo na no na no ngũrĩa. Eh? Ngĩona ka message, ngĩingĩra inbox, ngĩmwĩra, "Kindly text me your number." Nditindaga online mũno. Ndika nĩ wanyita. Na gwĩ kwarĩ Saturday. Gwĩ Sunday ngĩĩra atĩrĩrĩ, hena nguo ndatigĩte ndarinda Saturday ĩyo, ngiuga atĩrĩrĩ, "Ah, nĩ Sunday ũmũthĩ, ndaumĩra kanitha, reke thiĩ na gũkũ 45 rĩ, ndingĩaga crusade." Ngĩkua gacampo karĩa gakwa, ngĩthiĩ crusade na gũkũ 45. Ndathiĩ crusade rĩ, hwaĩ-inĩ rĩ, gathimũ gakwa gatikĩhorire, nĩ ndĩrakĩmenya atĩ nĩ ndĩrahũrĩrwo. Niĩ hũrĩirwo thimũ, hũrĩirwo thimũ, hũrĩirwo thimũ, tondũ kwarĩ na game, ndikariganĩrwo, kwarĩ na game ya Man U na Arsenal mũthenya ũcio. Ngiuga atĩrĩrĩ, "Ah, reke ngere handũ harĩa ũguo hena kĩrabu ĩ, thiĩ ngerorere mũbira kũ hau." Ngĩhoyaga charger, ngĩhoyaga charger, gakĩboost gwakia ũguo, ma missed call, ma missed call. Ngĩrigwo harĩ atĩa, nũ ũranjetha ũũ? Kũrora rĩ, ngĩmũhũrĩra, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ĩhĩ, toka gwaku ĩ, nĩ ndĩragwetha o ndagĩka nini." Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ũguo nĩguo ndekire, ngĩka atĩa, ngĩcomoka game ya mũbira, githĩ ndiakĩmĩtiga ĩkĩenderea? Niĩ ngĩcomoka. Gũkinya mburoti rĩ, ngĩona andũ maihũrĩte ũũ, ngĩrigwo nĩ niĩ ndagĩrwo kahete ndĩrekire ningĩ, ndihũranĩte ngeta, ndikĩte atĩ mũndũ ona atĩa. Ngiuga reke thiĩ, no ndarora ũguo ngona kũrĩa mabati-inĩ kwĩna ndogo. Gũkinya rĩ, kanyũmba gakwa karahĩa. Oh no. Nĩ thitima. Oh no. Kanyũmba gakwa rĩ, Ngai. kahĩte ĩ, Ngai. nginya mabati kũrĩ igũrũ makaingĩra na thĩinĩ. No. Ah. Nĩguo. Ah, nĩ gakĩhĩ, ũngĩka atĩa rĩu? Gũtirĩ ũndũ ngwĩka, nyũmba yakwa ĩkĩhĩa, nyũmba yakwa yahĩa rĩ, O rĩrĩ wathiĩ kũhana ta ta ngũthegea rĩ, Caitani. Caitani ũyũ. Rĩu ningĩ kanyũmba gakwa gakĩhĩa. Kĩrĩa Kĩrĩa tũrĩkie twĩna kĩrĩa ndagĩka. Gĩatigarire no nguo iria ndakwĩrĩte ndarindĩte cia kũhũra, tondũ ciakĩrĩ na maĩ, icio nĩcio ciatigarĩte. Na ũguo nĩguo kanyũmba gakwa gakĩhĩire. Ngĩambia Wacoka. gũikara na brother yakwa, ngĩmwetha, ngĩikara nake. Nĩ ũrakĩ imagine brother yaku, maũndũ marĩa ũramũhingĩrĩria, ena mũtumia na nĩ single. Na ndoka haha rĩu ndĩ gĩtĩ-inĩ, ndĩrakoma gĩtĩ-inĩ. Ndĩrakoma gĩtĩ-inĩ. Kana nĩ wanyita? Ndĩrakoma gĩtĩ-inĩ. No ngĩrĩa mwanake. Na ndĩ mwanake. Nĩ ũrarĩa ũkoma pa. Ĩ, na brother yakwa eha, brother ya brother yakwa ena mũtumia na mwana ũmwe kahĩ. Ngĩikara kũu kahinda kahinda, akĩngomborera kanyũmba kangĩ. Kuma hau nĩguo ndambĩrĩirie ũguo. Kairĩtu karĩa ngũkwĩrĩte rĩ, Karĩa gakwĩrĩte. Hi, bro. Hi bro. Gakĩanjia kũnichati. Nako getagwo Recho Ngigĩ. Wewe. No. Reke ngwire. Recho Ngigĩ nĩwe wa Nĩwe wandũmĩire ka message on No. Twacemanirie na my wife on Facebook. Na nĩ Recho wagũtũmĩire hi. "Hi bro." Bro. Ndũkariganĩrwo bro. "Hi bro." Na niĩ ngĩmwĩra, "Hi to my sister." Ngĩmwĩra immediately, mũndũ ateaga chance. Ngĩmwĩra immediately ndũke inbox, niĩ nditinda ndiaragia mũno Facebook. Hau nĩho twambanĩrĩirie nake. Kĩambia kũnjĩra nĩ arathimagwo nĩ rwĩmbo rwa mũrigiti mũno. Ahoyaga naruo. Ngĩmwĩra ũkohoyagĩre nyũmba. Ndangĩgakũrathimwo. Atĩrĩrĩ. Rachel Ngigĩ rĩ, kuma kwĩra hi bro, na etia namba, wetia namba. Ndetia namba. Mũgũikara kahinda kaigana atĩa? Akĩanjia kũnjĩra mwaka. Akĩanjia kũnjĩra mũndũ wakwa ĩ, mũndũ wa Ngai ĩ, rwĩmbo rũu nĩ rũndathimaga mũno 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 mũno. Rachel. Rwĩmbo rũu nĩ rũndathimaga mũno. Rachel. Kĩ nani akĩnjĩra naniĩ rĩ ndikĩinaga. Thaa icio nĩ ainĩte kiugo original kana bado? Nĩ ainĩte no nga ndarũrutĩte studio. Rwarĩ audio. Rwarĩ audio. Wanyita? Ndaumĩte ndathiĩte kũgĩra rwĩmbo rũu studio tondũ na rwĩmbo rwake rwaikarĩte hakuhĩ mwaka mũgima studio ainĩte ndakoragwo na mbia. Nao tũkĩambĩrĩria hau. Atiga hanini, atiga hanini. Ndaya tũke hau we mwambanĩria na Rachel. Ndĩrenda kũnengera ndagĩka ithatũ Only. peke yake only Bas. max. Yes. Ndagĩka ha Rachel. Ĩ rĩu haha ha Rachel rĩ tũkĩambanĩrĩria ũguo tũkĩmeet ta rĩa mbere. Rĩu nake rĩ ngĩmũhe mũthenya wa gũka acere no ndamũhete mũkana. Rachel Ngigĩ ũka na gũkũ. Ndamũheire mũkana wa mbere, I hope you are not a pizza girl. Tondũ rĩu rĩ mbia cia pizza ndĩrĩrutaga. Ndũrĩ. Chipo na ngũkũ ndĩrĩrutaga. Hauna. Nĩ tũrĩage ngima na gĩtheri. Na nĩ okire. She was down to earth onake. Na oka mũthenya ũrĩa okire mũciĩ rĩ, ndiarĩhĩte nyũmba. Ndarĩ na ngiri ĩmwe. Thutha na mbere ndarĩhaga ngiri ithatũ. Thutha na mbere ndarĩ na ngiri ĩmwe na ndahetwo nĩ brother yakwa. Reke ngwĩre mwana witũ. O rĩrĩ tũikarangĩte rĩ. Randirondi. Ũkĩgũthagũthwo mũrango. Na mũingĩ. Ngĩigua kwahinda hiũka ndore mwehua. Na hĩndĩ ĩyo ngiri ĩno ĩmwe rĩ. Hĩndĩ ĩyo ngiri ĩno ĩmwe ngũmĩkire mathabu. Kairĩtu gaka no nginya ndĩgakenio mũno. Goka ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũrĩte ĩ. Wenda o tũmatunda. Angĩihũria ngĩmenya matunda. Ndekũnina mbia nyingĩ. Ngĩambata hau 44. Ngĩgũra aina yote ya matunda. Inanathi, embe, irigũ, kigi, ũthĩi, ibabaĩ. Kanyondore. Rachel arĩ. Nginya marĩa itarĩ ndarĩa niĩ ngĩgũra. Ndagũra rĩ, na ngĩgũra soda igĩrĩ cia Sprite. Cia half liter. Mũrĩ ahonoku? Ngĩtigwo na magana matandatũ, tĩ honoku biũ. Nginya we? Ĩĩ. Ngĩtigwo na magana matandatũ cia rent. Ndĩragwĩkũĩra. Icio mũhiki ũtigĩte kũ? Ndathiĩ mũtiga nyũmba ndahingĩra. Gakoime kwanja ndahinga na nja tondũ yarĩ karĩ kamũrango ka Ti mbao. kangĩhĩa rĩngĩ kanyũmba. Ũcio no kahĩahĩre kũu. Arũme monaga maũndũ. Rĩu rĩ ndacoka rĩ ithuĩ tũrĩte kũrĩa kũrĩa gacũnda ngamũkundia gacũnda ũguo. Na niĩ ngakunda ũguo nĩguo ndaiguire mũrango. Ko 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 ko. Tondũ kwenda gĩkatĩini rĩ, rĩu ngũrũgama ũũ, na gĩkatĩini kĩhumbĩre nuthu, na rĩu ndĩ mũrango-inĩ, no nĩ araigua no ndaramenya nĩkĩ. Nĩ rent rĩu ndĩrerwo rĩu rĩ, reke tũhinge nyũmba uma. Na ndĩna mũndũ nyũmba. Na nĩ mũthenya wa mbere nĩoka. Na nĩ arathimagwo nĩ rwĩmbo rwakwa, ndũkariganĩrwo, ahoyaga naruo. Akomete thĩ. Ĩĩ. Rĩu ũcio ũrahingĩrwo nyũmba. Reke ngwĩre, Ngai arutaga wĩra na njĩra nyingĩ mũno. Arĩ na mbeca acĩvĩte ngiri ithatũ. Rachel. Rachel. Tondũ nĩ arutaga wĩra kanitha-inĩ. Reke ngwĩre ta makama icio nĩcio andĩire. Etirie auntie yake. Athiĩ handũ fulani, oe mbia icio andũmĩre. Kairĩtu gakwa akĩndĩhĩra nyũmba. Ngĩona rĩu gĩkĩ kĩngĩ gĩothe Nĩ kĩrĩndĩ. Nĩ kĩrĩndĩ. Wa mũndũ nĩ ũyũ? Nĩ ũmwe. Ngiuga ũyũ ndingĩrekia ona gwĩke atĩa. Ona gũthiĩ atĩa. Mũndũ ndakũrĩhĩra mũtoi-inĩ ũguo wothe ndakũrĩhĩra. Rĩu nĩho twambanĩrĩirie. Na Rachel waku. Tũkĩambĩrĩria gũsukumana rĩu ũguo gũteithania maũndũ mothe. Na rĩu nĩwe tũkĩrĩhanagĩra nake nyũmba. Kai. Nĩwe tũrĩhanagĩra nake nyũmba rĩu. Nĩ hau. Na rĩu mũtirĩ Rachel na Jiani. Rĩu tũtirĩ Rachel na Nĩ Jiani. muongereire. Twĩna Brenda na Brandy. Wow. Na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku mũno, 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 mũno. Korwo mwĩna bread. So far, so good. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Na tũgakĩina nginya nyĩmbo nyingĩ hamwe. Wow, that's amazing. Nona, tũgakĩina Rũgano rwaku nyĩmbo ngakinya rũtingĩthira, Rũtingĩthira. Rĩu ndĩroka ndinĩtie. Rũtingĩthira. Na ndagĩka 10 itigarĩte cihande thaa 7. Ndĩrenda gũkwĩra wa. Ũrenda kũnyingata? Biũ. Ndĩrothece. Niĩ nyambe njokerie Ngai ngatho. Ĩni. Nĩ ũndũ wanyu. Na nĩ ngwenda kũgeithia andũ maigana ũna. Ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ mũtumia ũcio wakwa. Recho, na ũtũgeithĩrie Recho mũno. Egwĩtwo Recho. Ũndũ wa mbere twamenya Recho nĩwe wagũkatiĩire. Nĩ watũmire, no ndũkariganĩrwo andĩkire hi bro. Nawe ũkĩmwĩra hi sis. Agĩcoka agĩũka gũkwĩra. Profile. Agĩũka gũkwĩrĩra nyũmba. Atĩ nĩ arathimagwo nĩ rwĩmbo rwaku. Rĩu ndaiguire ũrĩa ainire rwĩmbo rwake kiugo original ũguo na vocals. Ingiuga ũrĩa gĩoke inagĩre haha. Mũgeithie mũno. Nĩngũmũgeithia. Mũrĩa nĩageithio nĩ wa Karĩndĩ na Kĩhenjo. Njoke ngeithie my mom o harĩa arĩ, ngeithie my brother, ngeithie andũ arĩa othe maranjĩndorera, Anjeri wa Gathuri, Wanjirũ wa Ndoro, Ashikũbenda, andũ acio othe na andũ arĩa othe matũmĩte rwĩmbo rwa Mũkayo rũkinye 1.1 in one month. Congratulations. Ta makama mĩaka 5. Nyĩmbo ciakwa gũtirĩ na rũmwe rũrũ rwakinyia mirioni. This was the first one. Rũu nĩ rwĩmbo rwa mbere na rwakinyia na 1 month. Na ndaikarĩte mũno ingĩkaina rwĩmbo rũrũ. Ndaikarĩte mwaka mũgima itarĩ ndĩraina rwĩmbo rũrũ rwa Mũkayo. But Ngai arandeithirie na ndĩrahota kũrũruta. So Ngai amarathime na ameke maũndũ mega mũno mũno. Nĩtwakena, nĩtwacokia ngatho. In fact, kuma twambĩrĩrie Kiki na Keke tũtiĩ tweka interview ndaihu ũguo. This is the longest. Na nĩ njũĩ nĩ yakenia mũthikĩrĩria, ndĩngĩrengekire na tũngĩendire tondũ hauma na rũgano rwaku rũritũ na rũriku tũkwendaga kũmenya. Next tũgakorwo na Recho. No nginya oke. Nĩwe watũhe rũgano rwaku, watwĩra nĩwe wandĩkire haha inbox. Nĩegũka gwĩtetera. Nĩegũka gwĩtetera na atwĩre mũthenya ũcio watũma matunda rĩ. Kana nĩ ma. Ningĩ ona rĩrĩ, ona nĩ tũkamũtara tũmwĩre atĩrĩrĩ, nyũmba rĩ, nyũmba ũhingĩirwo na nja rĩ, etha gatirica. Ũkamenya ndũĩ nyũmba nĩ yakanaga. Wariga gatirica kau rĩ, ndahingaga na mũcibi. Kau. Atirica nĩ angĩahotire kũra ĩngĩhĩa. Thank you, asante sana. Thank you nĩ gũka. Na nĩ njũĩ athikĩrĩria nĩ aingĩ mũno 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 itangĩhota kũgweta na marĩtwa. Ngai witũ ndarĩ thome atoĩ. A good lesson in life to never give up. God bless you. Etagwo Nancy Macharia, Mwangi China Wuyi, asante sana. Shiko Benta, rũgano rwega take ona ndaigue rwahutia na njĩra nene mũno. Etagwo Kimotho Lefty, ndĩramwona a very interesting story. Etagwo Kimwa Bebe. To be continued. Awa mũigua mbũzi matiganĩire. I know you'll come back. Ingĩcoka njuge rĩ, kana mũndũ nĩ etĩkagĩrio gũkĩheana namba tondũ andũ aya andũ nĩ manisapotete wega. Mahe namba? Mũndũ ũrenda kũnjetha, namba yakwa nĩ 0701. 0701 74 41 91. 0701 74 41 91. Na manjĩkĩrĩre skiza. Mũndũ angĩkorwo ena igongona rĩake, ũhiki arenda rĩngĩ mũini ũngĩ ũka kũina, 0701 744 191. Coke tũrĩkie na Gianni Ndũng'ũ gwĩkĩra skiza ya rwĩmbo rũrũ. Thank you Gianni ũndũ wa gũka, asante sana. Wacoka tũgeithanĩrie. Kwamũkĩra skiza ya rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Mũkayo na ihenya na ihenya nĩguo tũrĩkie. Thimũ-inĩ yaku *487 *77 hash. *487 *77 hash. God bless you. Asante God bless you so much. Thank you. Asante. Baza, Gianni, thank you. Tũyũ bazu. Haya. Ũririkane ndagĩka 6 rĩ, tũrĩ na indo twenda kũneana kũnengera mũthikĩrĩria witũ.